thaura magatheti Thaisho gune magatika yadege kamirogo ire na inya umodhi muthenya wa keri mweri mirongo ire na mweri wa Januari maya nimo megatheti ni rushine roro tukibia na gatheti ya Githweri gatheti ya Taifa leo guku bururi-ini iroiga maundu ta maya. Orengo Sifuna wanajisawiri kama maajenti wa Gachagua. Serikali inacheza na moto kupuuza sekta muhimu za afya, elimu na usalama. Uwekezaji katika viwanda ndio utazalisha ajira. Afisa atupwa jela miaka 20 kwa kumuua mkewe. Matumaini tele ujenzi wa ukuta ufuoni ukianza. Salasia achangamsha mkutano wa Ruto, ataka awe mshauri wa rais. Gachagua sasa chota wandani wa Kionjori Laikipia. Mgawanyiko kupet, baadhi wakipinga marekebisho ya katiba. Askari Nairobi ashtakiwa kwa kuchapisha habari za uongo. Uhuru hana mwafaka na Ruto, Jeremiah Kioni asema. Nyumba za bilioni 120 kujengwa katika ardhi ya Raila Odinga. Walimu wa JS wataka fidia kwa kuhudumu kama walimu wanagenzi. Wanaowatumia walemavu kama ombaomba watalipa faini. Rais William Ruto apanga jamii ya Mulembe. Nohorosio niguo heto waria gatheti ino no kandikwo tamu ya Mulembe. Na ekirobisha President William Ruto na atongoria akuria Western manyitete shekiria cietagwo damage checks na kandikwo tangu afarakane na Gachagua. Rais amekuwa akielekeza juhudi zaidi katika kaunti za Magharibi, Luo, Nyanza na Pwani. Ruto akita kambi katika ngome za Raila magharibi mwa Kenya, akianzisha na kufufua miradi mbalimbali ya maendeleo. Haya, maneme gatheti ni dena shiroshine roro dena gatheti that turugano ro page 1 gatheti ne this standard gatheti na horo wa return of psychophants. Andu aria maturagia aria metagwa muno atuonjore muonjore andu aria matwirie ngumo na ugoci tuno-ini twao aya ni aria hindi ciothe no kugathagiriria magathagiriria thirikari geke ti kiundu kia mbere ni kiundu kia no nginya thirikari cia hau kabere no gatheti no rega maundu maya ni macokete aya ni andu aria matangira president oma wa maundu ona hindi maundu marathie na mbere na guthuka moigaga maundu ni mega ni andu a hindi ciothe yesa hindi ciothe kuga president ugathikiriria andu aria marakwira ati maundu ti mega maundu ni mega vio mana korwo na aya monekanete wega thirikari-ini ya President Daniel Arap Moi no gatheti no rega ni macokete aya nio mareka maundu mamwe ma kugegania na mamwe maundu mahana tari ma kumakio kumakania hindi ria marathie na mbere gwiciria ati ni president maratetera kana hi kumugitira. Gatheti ya The Standard ina rugano ro gatheti ya Daily Nation gatheti no rega Uhuru versus Ruto season 2. Yes, aya ni marone kama hata gukora magishokia ditimano cia cia gisiasa. Ni kurikana Uhuru na Ruto ni mari na ditimano ne mbere ya githurano kia mwaka wa 2022 hindi ni hindi ya president hindi Uhuru Kenyatta oigite muru aranyita baru ni Raila Odinga kiundu gike gigituma Uhuru morano na deputy wake vio maundu magishoka kweheriria tugiuka gukinya githurano-ini no ni marona kanete kabane no matwarithia igikiro kingi macoka mahana kama horohia bara hindi William Ruto aracereire Uhuru Kenyatta kuria gwake mucie Icaweri no riu ningi miario ya Uhuru gatheti ni ratariria wega ni coketie nduga mano na hihi mwikuyaniro wa gisiasa uri uratwire ho. Uhuru ni araritie miario kiumia kihituku akira Gen Z matigetikire gukomererio ro uguo ati Gen Z marahoke nigetha mahote kwiyukireria na kurwira ihoto ciao na President William Ruto nake aracokia miario ironekaga kari ya gutheca Uhuru Kenyatta. Gatheti ni rataria ndeto icio ciothe aya ni macoketie mutitimurano wa gisiasa. Gatheti ya People Daily gatheti ni rari horo wa Trump's promise miario na cirariro cia Donald John Trump ore wehitithitio itena-ini ria kiria keri ria wathani kuria bũrũri-inĩ wa Amerika ni aragwetire maundu maingi muno maria gukorwa gika na mamwe ni maundu aroigite egwika orio mamwe ni maundu megwikorwo magikuhutia urio ha bũrũri-inĩ wa Kenya maundu na matua maria matuagwo ni president wa Amerika ni maundu makoragwo na moimirira marikiru thiini wa thi maundu maria president Trump egwikorwo agika na matua maria gukorwo agitua ni maundu meguka kuhutia mikire ya maundu ma gisiasa ni maundu mekuhutia girimiti cia maundu ma kiwonjoria udumwe na ngwataniro cia kimabũrũri ni maundu mangi mabatata maundu maria metagwo ma climate change maundu maya mothe ni megwikorwo makihutio ni matua maria megwikorwo magituo ni president Trump
uria woete wathani kuria bũrũri wa Amerika nĩ kũrarĩ na igongona inene na igemu na rĩu nĩwe president wa 47 wa bũrũri ũcio wa Amerika. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no twambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. MP wa Mumias East etagwo Peter Salasia rĩu nĩ erĩte President William Ruto ehũge mũno nĩ ũndũ wa mataro marĩa araheo, na Salasia akoiga atĩ mataro marĩa matarĩ makinyanĩru nĩmo president akoretwo akĩamũkĩra, na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhĩrĩrio nĩ mathĩna. Aroiga bũrũri ndũngĩkinyĩte na ndũngĩrĩ na mathĩna ta marĩa mekuo mũthenya wa ũmũthĩ korwo president ndaraheo mataro maya. Aroiga atĩ nĩ mataro mena ũtingiaru. Salasia nĩ kwaria araragia igongona-inĩ na araragia ĩmwe kwa ĩmwe aroranĩte na president. Araragia igongona rĩrathitwo nĩ president ti MPs aingĩ mangĩkorwo makĩrũgama na kwĩra president ndeto ici, no Salasia arĩ na ũcamba wa mwanya nĩ ararũgamĩte na akĩra president atĩ andũ arĩa me hakuhĩ nake makoretwo makĩmwĩra ũhoro wa maheni, makoretwo makĩmwĩra mataro marĩa matakinyanĩire, na president akoiga atĩ kana Salasia nĩ oigĩte president nĩ angĩthondekete mahĩtia marĩa makoretwo me gũkũ bũrũri-inĩ korwo nĩ akoretwo akĩheo mataro marĩa me mama na akerwo mathĩna marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, na akoiga atĩ korwo maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere. President ona nĩ angĩrĩ na ngumo nene o ta ĩrĩa arĩ nayo hĩndĩ ĩrĩa athuragwo nĩ ya Kenya gũkorwo akĩoya ũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ. Haha Salasia akaria mĩario ya bata tondũ nĩ tuonete ngathĩti-inĩ gatarĩria nĩ gũcokete mĩtugo ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ya wathani wa Daniel Arap Moi ya ateti gũkorwo hĩndĩ ciothe no kũina maraina nyĩmbo cia ũkumio na ũgoci wa president na thirikari. Ona hĩndĩ maũndũ matarathiĩ wega, ona hĩndĩ president angĩhĩtia kana maũndũ maroneka nĩ mathiĩte na mbere na kuogoma andũ aya makoragwo hĩndĩ ciothe tũnua-inĩ twao, no kwĩra president marenda president maũndũ mothe nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Amwe nĩ andũ mbere maratũire moigĩte thirikari atĩ he maũndũ ĩtareka wega hĩndĩ ĩrĩa mararĩ mwena wa mũng'ethanĩro, no rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa mahanire kamaingĩra thirikari-inĩ rwĩmbo rwothe rwacenjirie makĩambĩrĩria rwĩmbo rũrũ ndagweta, rwĩmbo rwa ũkumio na ũgoci. Kwanja ona amwe arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa ODM ngathĩti-inĩ ũraiga rĩu matirĩ na thoni hĩndĩ ĩrĩa mekũgoca na kũgathĩrĩria maũndũ ona marĩa mbere moigaga maũndũ maya matiagĩrĩire, maũndũ marĩa makoretwo mategũthiĩ wega thirikari-inĩ mbere andũ aya hĩndĩ ĩrĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ nĩ morotaga maũndũ maya, no kuma maingĩra thirikari-inĩ kuma mageithio rwĩmbo rũgĩcenjia aya rĩu matuĩkĩte nĩo ateteri anene mũno a gĩthirikari. Amwe ngathĩti-inĩ gatarĩria ona magĩthiĩ na mbere na gũtetera thirikari nĩ mararia mĩario ĩhana tarĩ ya hũra thoni na makaria maũndũ ma irumi tandũ mahanĩte ta mabũgũgĩte. He mĩario ĩrario nĩ andũ wa macũthĩrĩrio ũgeciria nĩ andũ mahanĩte ka mabũgũgĩte kana hihi magĩte na mũthongomano wa kĩhakiri, na kĩeha nĩ atĩ ndeto ici ciothe na mĩario ĩno ĩmwe ndagweta ya hũra thoni ĩrario president hau ĩkario aikarĩte oro hau thĩ na gũkoneka president ona ndarĩ na wasiwasi. Mĩario ĩno ĩkĩario ĩno ya kũmakania president nĩkuoneka aroneka ena gĩkeno gĩtarĩ gĩa kawaida. Amwe rĩu ona nĩ matuĩkĩte kaĩ gũtarĩ ũndũ monaga ũtegũthiĩ wega, ona gũtuĩka ona gũtirĩ ũndũ monaga ũtegũthiĩ wega, na ngathĩti ĩno roiga ona magĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ rwa ũkumio maũndũ maya nĩmo mathiĩte na mbere na kũraraka Kenya, na ngathĩti ĩno ĩkagweta marĩtwa ma andũ arĩa makoretwo hĩndĩ ciothe no kũgathĩrĩria thirikari. Aya nĩ andũ ta John Badi, Farah Maalim, hena Peter Karuma, hena William Kamket, John Waruke, Junet Mohamed, hena George Aradwa. Nĩ kĩhĩri kĩa atongoria arĩa magwetetwo nĩ ngathĩti ĩno. Mũndũ ta Maalim ũririkane nĩwe waigĩte atĩ abatiĩ gũkorwo kana ũbatiĩ gũkorwo gũgĩthĩnjwo ayuthi 5,000 oro mũthenya. Ĩno nĩ mĩario agwetete kũrĩ Julai mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na manugu na ma Gen Z, na hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa Gen Z marahũkĩte magagĩkorwo magĩka maandamano, na Gen Z mekaga maandamano ma gũgĩkorwo makiuga atĩ maũndũ matirathiĩ wega na nĩ mokagĩrĩra mũtaratara ũrĩa watanyĩtwo gũkorwo ũkĩrehwo wa magoti merũ. Hĩndĩ ĩno nĩguo ũyũ Maalim oigĩte atĩ maũndũ maya mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra ya kũhũthĩrwo kwa hinya, na koiga atĩ ciana ibatiĩ gũkorwo ikĩgerwo ngero. Akoiga atĩ ciana ta 5,000 ibatiĩ gũkorwo igĩthĩnjwo, atĩ ũguo nĩguo angĩka korwo nĩwe mũtongoria wa bũrũri. Hĩndĩ ĩno oigaga atĩ ciana ibatiĩ gũkorwo ikĩgerwo ngero. Ciugo ciake oigaga atĩ korwo nĩwe president angĩthĩnja ciana 5,000 oro mũthenya, na akoiga atĩ ici nĩ ciana imwe ikoretwo ciĩ na maũndũ ma kũrerwo na rũtũrĩko, na akoiga ciana ici imwe ireretwo na ũtonga ũrĩa oigaga ti ũtonga wa gũkinyanĩra, nĩ ũtonga ũhana wa kũiywo. Hĩndĩ ĩno nĩ etĩtwo nĩ kamĩtĩ ya NCSC na rũhonge rũrũ kũratuĩka nĩ ruonekete rũtarĩ na ũhoti wa kũgiria mũtuhũko no ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya ateti. Maalim ndatigĩire hau ica ikuhĩ, ningĩ rĩrĩa ararĩtie mĩario ya hũra thoni akĩruma na irumi njũru mũno, ona irumi ironekaga tarĩ cia mũndũ hanĩte keho kũhagũka mũtwe. Ici nĩ irumi itangĩhota gũcabithio ngathĩti-inĩ, na ici irumi o rĩngĩ agakorwo akĩroreria andũ arĩa akoretwo akiuga
ati ni marokirira president na ningi ati ni marokirira thirikari o ringi ni aroigite ruriri rumwe ati ni na ruturiko ni undu wa gutura wathani-ini na koiga ati Kenya ni nene gukira gicigo kia Mount Kenya kiumia githiru o uyu ni arokireire minister wa kabere wa ICT witagwo Margaret Ndungu ni kurega wira ahetwo ni president. Margaret arutitwo wabici-ini ya minister wa ukinyaniria na agicoka kwamurwo gutuika barothi wa Kenya kuria Ghana, no ni acokire kurega wira ucio nikio Ndungu aracoka gukirirwo na agokirirwo ni MP uyu witagwo Peter Karuma. Uyu Peter Karuma o ringi onake ni akoretwo akiaria miario ya kunyarara ruriri rwa Agikuyu na njira nene hindi iria kurari na maundu maingi maya ma githirikari hindi andu makoretwo mena mateta. Karuma ni akoretwo akiaria miario ya mutuhuko ona ni akiniatitwo ni ruhonge rwa NCIC no na etitwo ni ruhonge rwa NCIC ndatigithitie miario ya mutuhuko. Karuma uyu no arathire na mbere na koiga ati President William Ruto ati ni endetwo na ni agathurwo ni andu aingi muno bururi-ini wa Kenya. Akoiga ni acerete ituri cia bururi wa Kenya na ni onete wega President William Ruto ni agathurwo na koiga ni wega President William Ruto agathurwo itena-ini ria keri nigetha anine mwiyendo na uhimbiria wa maundu wa ruriri rumwe na ruriri ruru ati ni ruru reciria rungiathana. Giki ni kiundu o ringi kiratuonia maundu maria makoretwo magithie na mbere ma andu amwe kwaria miario ihana kari ya kurorerio andu a ruriri rumwe ngwiciria wikarite hau no menya andu ruriri ruria rukoretwo rukirorerio thariko kiumia githiru. Karuma ni arari oho o ringi akiaria maundu oro ta maya ndakorwo ndagweta maya maroneka ni maguthie na mbere na mutuhuko. Karuma ni aroigite ati president afati gukorwo agithie na mbere na guthaitha andu a ruriri maroneka matari na ngatho hindi aragia kiundu giki ndagweta kia minister uyu wahetwo wira wa ubarothi kuria Ghana akirega na koiga ati kuri andu makoretwo magiciria ati no mangiheo mawira ma githirikari. Ungi nake ukoretwo kiaria miario teno ni uyu witagwo Waluke ni ararihwo akigathiria thirikari ya muungano na koiga thirikari ya muungano ni nirite maundu ma ukabira guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Ni aroigite ati ni oe President William Ruto ni muhonoku na ni mundu wendete Ngai no akoiga ati president ni abatie gukinya handu aige Bibilia thi ati ang'ethanire na thu ciake uria kwagiriire na aracoka o ringi araria miario ona kearu gukirira ruriri rumwe bũrũri-inĩ wa Kenya. Angi ni andu ta Junet Mohammed aria makoretwo makinyita mbaru nginya maundu makoretwo mema magigi maundu ma unyitani wa migwate no ririkane giundu giki gia kunyita mbaru maundu maya ma unyitani wa migwate giki ni kiundu kimagigi tondu andu amwe manyitwo migwate ona matiracoka kuonekana me muoyo ana ni andu amwe matari monekana na angi magacoka gutuika ati ni miri irarogotwo. Ino niyo miario iria Sarasi araragia uhoro wayo na koiga amwe aria makoretwo makihe president matano ti kumwaka maramwaka ni kumute maramute. Sarasi atekugweta maritwa ma andu ni aroigite hasahe andu marahenia president na makamwira ndetoria itari na aroiga ona tari uguo president ni arerwo uhoro wa mutaratara wa ugima wa mwiri uria witagwo wa SHA ni akoretwo akirwo ati mutaratara uyu ni mukinyaniru na ni unaruta wira uria kwagirire na arera president uma aramwira reke ngwire ino rerwo SHA ati ni koretwo iri njega ndiraruta wira. Giki ni kiundu gia kumakania ati ateti aingi mwena wa githirikari makoretwo magitetera mutaratara uyu wa SHA o hindi ria turonire arwaru kuma thibitari-ini ya Kenyatta makihithukira ministry ya ugima wa mwiri mena ruo na mitangiko ni undu wa mitambo ino ya SHA gutuika ndiramateithagia. Sarasi akera president wimenyerere andu amwe matirakuhe mataro maria me mama andu amwe aria maguthiururukiirie marakuhe o ndeto cia maheni na maundu maya nimo makinyitie bururi haria tukinyite muthenya wa umuthi. Maya ni maundu turia maratario ni ngathiti ino ya The Standard. Thire wa kebũrũri uyu ni thire uthiite na mbere na kuneneha. Giki ni kiundu gigucoka gutuika murigo kuri a Kenya aria aingi. A Kenya no guthi marathi na mbere na gukaya ni undu wa magoti uria mathiite na mbere na kurituha no kuratuika ona Kenya magithia na mbere na kurengwo mabesha maingi ni undu wa magoti. Thirikari yo no guthi rathi na mbere na kunyihia mbeca iria iracokia maundu-ini ma bata ma kebũrũri maundu ma maendeleo marathi na mbere na gukundererio mbeca. A Kenya no marariha magoti no magoti maingi gukoneka mararihwo nigetha bũrũri ukorwo ugithi na mbere na kuhota kwiriha mathiri kana kuriha mathiri. Gitumi gia maundu maya ni ati thire wa kibũrũri ni ukoretwo wi mwingi no thire utikunyiha uranyiha. Thirikari ya Kenya Kwanza no itwarithitie na mbere mutaratara wa guthie na mbere na gukomba mbeca nyingi muno. Ngathiti ni rataririe koiga family nyingi muthenya wa umuthi ni iri na nditi nene muno ni undu uria maundu marituhire na ningi ni undu wa magoti maya. Kambuni nyingi ni kufuta na irafuta na mawira nacio kambuni nyingi ni kuhinga irahinga na ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona kambuni cirahinga ni iriga maundu ma magoti bũrũri-inĩ wa Kenya ni mathiite go makana tari murigo utangihota gukuika ta kambuni
nyawendia wa ngari kana ugathikania wa ngari kambuni itagwo ya CMC Motors. Kambuni ino ni yugite ne kuhinga mihango yayo yothe bũrũri-inĩ wa Kenya. Mbere kambuni ino ni irageretie kũbutana wĩra yone kana no ihokorwo ikihonokia na hihi yone kana ni guthie na mbere na utungata wa bũrũri-inĩ wa Kenya. No riu kambuni ino ya CMC ni yugite wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ni uremete ni kuhinga marahinga. Na ona tondu waigua mathire ma bũrũri-inĩ kuingiha maingihite, haha ni hakoretwo na kiriga tondu akenya matikoretwo magitaririo wega kuria mbeca cia kombo rorio. Iki ni kiundu kia riboti-ini yatemanitio kuria bunge mwaka muthiru mwaka wa 2024. Riboti ino ya bunge nio igite abitha githirikari matihotete gukorwo magitariria akenya wega kuria mbeca ici irakombwo inarorio ona ti andu aingi mangehota gukorwo makiorota project nyingi inatorithio na mbeca ici cia ngombo. Gukinyeria mweri wa Julai mwaka wa 2024 thire wa Kenya onari ciringi trilioni 10.6 kana gikiro gia 70% ya GDP. Nikio kiari mena thinekererio nene muno mena pressure ni makoretwo magithinekererio nigetha makorwo magithie na mbere na maundu megie wongereri wa urogoti wa magoti. Na hindi rio kuigwa kiari ni yekirwo pressure kana ni athinekererio thi na mbere na maundu maya ma ungania wa magoti. Haha no kuigwa nayo kiari ni gukinya handu ikorwo igitindika Kenya tondu mbeca no muhaka cikiume kuri muingi. Mbeca nyingi iria ciarogotwo otogo ndagweta irathi maundu ni megie urihi wa mathiri na undu uria wiho ni ati no tuthiete na mbere na kwihiriria ngombo ku kiundu giki kia mathire ma bũrũri tiguthi na mbere na kuhutha giguthie na mbere na kurituha. No tucoke haha ndagweta ha kambuni ino ya CMC. Ino ni kambuni ikoretwo guku bũrũri-inĩ wa Kenya makiria ma miaka 40 na nikiha kuigwa kambuni nene teno ati ni kuhinga irahinga na igakinya handu ikoiga thoko ya Kenya ni yahana tari thoko ekurema. Undu uria uratuma kurio kiuria ati kana Kenya ni twikite mbirira cia iganda tondu to kambuni ino ya CMC. Kambuni nyingi ni kuhinga ihingite na igacoka guthama ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya. Kiganda ta giki kuhinga ni igutha inene muno tondu ni kuga mawira maria makoretwo me guku bũrũri-inĩ andu makoretwo makiruta wira iganda nda ta icirire cia hinga ni kuga mawira macio mothe ni mora. Ni kuga namba ya Kenya aria meguikara matari na wira namba ino ti kunyihira nyiha namba ino guthie na mbere na kuongerereka. Kambuni ino ikihinga kiganda giki ni rigite thoko ya Kenya ni unsustainable. Giki ni kiundu kimwe na kuga ati thoko ya Kenya ni ya marema. Kambuni ya CMC yokire Kenya mwaka wa 1985 na kuma hindi iyo kambuni ino ni ikoretwo iri ya bata ni undu wa kwendia macini iria ikoretwo ikihuthika thiini wa sector ya agriculture no makoretwo me wira-ini wa wendia wa ngari. Kiria ki haha ni ati ica ikuhi iganda kihiri ni ikoretwo ikihinga kana igakunderia mihanga yacio guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Koguo to kambuni ino ya CMC kiha kiria kihana ati ni kambuni kihiri ikoretwo ikiuma kana gukunderia mihango bũrũri-inĩ wa Kenya. Kambuni itagwo Procter & Gamble, hena kambuni itagwo Reckitt Benckiser, hena kambuni itagwo GlaxoSmithKline. Icio ciothe ni kambuni irikitie gwithara na ikorira bũrũri wa Kenya. Nyingi irathie guthondekera indo mabũrũri maria mangi na kambuni ingi ta Colgate Palmolive, hena Cadbury's, hena Johnson & Johnson kuratwika itigitie o nduka nyinyi cia distribution. Kuga ici ni kambuni irathie guthondekera indo mabũrũri mangi kuria uthondeki wa indo wina raithi na igacoka guka bũrũri-inĩ wa Kenya o thoko. Guku Kenya matigitie oro thoko mokaga kwendia indo no indo gathondekero mabũrũri mangi. Hau niho a Kenya marakinya handu magacoka gutuika ni mabutirwo mawira. Mabũrũri maria maragunika ni iganda gukura ikiura bũrũri-inĩ wa Kenya ni bũrũri ta wa Misiri undu na bũrũri wa Ethiopia. Ngathiti ina gathi na mbere na kuga sector ya iganda bũrũri-inĩ wa Kenya gikoretwo gĩgĩtuge kimwe kia bata muno harĩ economy ya bũrũri mĩaka ĩhĩtũkĩte. No sector ĩno nĩ kũhiũkĩte na ĩkahiũka na njĩra nene kuma gĩkĩro kĩa 11.8% nginyagia gĩkĩro gĩa 7.6% gũkinyeria mwaka mũhĩtũku. Nĩ kuga no ko maũndũ nĩ mathũkĩte gũgĩkinyeria mwaka ũyũ. Kambuni ciothe iroiga thogora wa ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ wa Kenya na magoti marĩa maragathĩkĩrwo maũndũ maya nĩmo marakinya handũ makarema. Kenya ngathĩti ĩno gatarĩria thogora wa thitima na betũrũ urio iguru gukira mabũrũri maingi na nikio iganda irakinya handu ikona itirona baida ni undu wa thogora munene wa uthondeki wa indo igethara igathie guthondekera indo kuria maundu maya mangikorwo mena raithi. Kambuni ingi ciurite Kenya ni ta kambuni ya Yana Tires, hana tuge Samia Africa tonio magithondeka Yana Tires, kambuni ya The River Mining, hena kambuni itago Spring Industries, hena Packaging Manufacturers. Gatheti ni rahana kambuni nyingi kiheri iria cireketie kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Kenya Association of Manufacturers kana ngwatanĩro ya athondeki a indo nĩ ĩroiga atĩ thitima bũrũri-inĩ wa Kenya ĩrĩ goro maita matatũ ũringithanĩtie na bũrũri wa Tanzania, na thitima ya Kenya ĩ goro nginyagia gũkwĩra kũndũ ta kũrĩa South Africa, na iganda ici cia Kenya ciathiĩ thoko irathiĩ gũcindana na iganda iria cio irathondeka indo na njĩra ya raithi. Iganda cia Kenya igathondeka indo na njĩra ya goro nĩ ũndũ wa maũndũ maya ndagweta, maũndũ ta ma cost ya energy, thogora wa ũthondeki wa indo ciothe cigakorwo ciĩna goro kuma thitima nginya betũrũ. No
no ndira ciathie thoko-ini irathie gucindana na iganda ingĩ cio iria ithondekete indo na njĩra ya raithi, na nĩkĩo iganda cia Kenya iraremwo gucindana hĩndĩ ĩrĩa ciathie thoko, na iganda nyingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo itirathondeka baida igethara ikoima bũrũri-inĩ wa Kenya, magathie guthondekera indo kuria indo irathondekeka na njĩra ya raithi, hihi kuria gũtarĩ na magoti ta marĩa maragathikwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Mũtitimũrano wa President William Ruto na Uhuru Kenyatta rĩu nĩwoete mwerekera mwerũ thutha wa thikũ cia horohio ona hĩndĩ ĩrĩa maronekaga kamena ndũgũ, rĩu maũndũ oro rĩmwe ningĩ maracoka kũhanĩka macenjia. Rĩu aya ngathĩti ĩno rĩga nĩmacoketie mũtitimũrano wao thutha wa gũcokanĩria mĩario, na maracokanĩria mĩario yao mũingĩ-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ ho mbere ya ithurano cia 2022, kĩũndũ gĩkĩ no ko nĩ gĩgũcoka kana nĩ gĩgĩcokete. Nĩ maroneka kaĩ maracoketie ndũgũ yao hĩndĩ ĩno President William Ruto aracĩrĩire Uhuru gwake mũciĩ kũrĩa Gatũndũ, na ona nĩ kũrambĩrĩirie mũhuhu atĩ nĩ mambĩrĩirie ngwatanĩro njerũ ya gĩsiasa, no maũndũ maracenjia oro rĩmwe, na ndeto ici cirambĩrĩirie na Uhuru Kenyatta mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, hĩndĩ ĩrĩa president ũyũ wa gatene ararũgamĩte kwĩra Gen Z atĩ matigetĩkĩre gũkorwo magĩkomererio oro ũguo, na arerĩte Gen Z marahũke na makorwo makĩrũĩra ihoto ciao. Mũthenya wa Sunday, mũthenya wa kiumia, nake President Ruto nĩ acokire gũcokia mĩario na koiga arĩa marera mumo arahũke nĩ andũ maracogera mumo, na koiga aya nĩ andũ mathirĩirwo nĩ ideas, tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mweke wa gũteithia mumo matiateithirie, tondũ korwo nĩ mateithirie mumo nĩ ũngĩrĩ na mawĩra ma kũruta. Na hau oro rĩmwe ngathĩti ĩno raiga mwĩhithanĩro wao wa gĩsiasa ũroneka nĩ wacoka. Ona haha andũ magacokia meciria ma mũtitimũrano ũrĩa marĩ naguo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na maũndũ maingĩ ta maya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. No ciugo cia Uhuru ngathĩti ĩyo nĩũrauga hatirĩ nganja ici nĩ ciugo irarakĩte thirikari, tondũ nĩ ciugo ciũkĩte o hĩndĩ ĩrĩa mumo ũyũ wĩtagwo wa Gen Z ũkoretwo na matũkũya manene ma kwaga gũkorwo atĩ nĩ mararũmbũiyo nĩ thirikari, makoretwo makiuga thirikari ndĩramarũmbũiya, na haha Gen Z nĩ makoretwo magĩka maũndũ maingĩ ma kũnene matiganĩire na maũndũ ma mwĩkĩre wa maũndũ ma gĩthirikari, na ciugo cia Uhuru Kenyatta igacoka kuoneka karĩ ciugo cigũka kwĩhĩrĩria mwarahũko ũrĩa ũkoretwo ho wĩ wa Gen Z. Jeremiah Kĩo nĩ mũthenya wa ira nĩ aroigĩte atĩ mũcemanio wa Dithemba wa gatagatĩ ka Uhuru Kenyatta na William Ruto atĩ warĩ mũcemanio wa mĩario oro ũguo, no gũtirĩ kĩũndũ kĩho gĩakinyanĩirio kĩgiĩ ngirimiti ona kana ngwatanĩro ya gĩsiasa. Kĩo nĩ ona nĩoigĩte atĩ arĩa erũ mathiĩte thĩinĩ wa cabinet, aya erũ nĩ William Kabogo Mũtahi wa Kagwe na Rick Kinyanjui, atĩ aya nĩ andũ metwarĩte marĩ oika thirikari-inĩ, na koiga matiathire atĩ nĩ tondũ nĩ harĩ na ngwatanĩro gatagatĩ ka President Ruto na Uhuru Kenyatta. Aya nĩ andũ metwarĩte nĩ ũndũ wa mabataro mao o enyewe. Ngathĩti ĩno nĩ rageretie kũria Lee na Mũtahi kana Uhuru he handũ okire magĩũka kwamũrwo thirikari-inĩ, no aya nĩ mararegire kwaria biũ. Ona Nderitu Mũrĩithi onake ndanaria ndeto icio, ririkane Mũrĩithi nĩ amũrĩtwo gũtongoria bodi ya KRA. Kĩo nĩ oho nĩ aroiga atĩ Uhuru arenda gũthondeka mũngano mũnene, no nĩ mũngano ũrĩa ũgakorwo ũkĩng'ethanĩra na hihi wĩingatithie President William Ruto. No mũruna wa President William Ruto wĩtagwo Nelson Koech nĩ aroiga atĩ Kĩo nĩ araria matũhũhũ oro ũguo, na akoiga Kĩo nĩ Lone Ranger kana nĩ mũndũ ũrũgamĩtie arĩ o wika, na atĩ Kĩo nĩ ndoĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gĩsiasa, araria maũndũ oro ũguo mahana ma mũtuhũko. No nake mũtaaramu wa gĩsiasa wĩtagwo Peter Kagwanja nĩ araiga ndũmĩrĩri ĩno ya Uhuru Kenyatta kũrĩ Gen Z atĩ nĩyo acoketie ũthũ wa gĩũteti gatagatĩ ka Uhuru na Ruto, na akoiga kĩrĩa andũ maretaga Ishaweri handshake atĩ gĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩaninwo oro rĩmwe nĩ mĩario ĩno ya Uhuru Kenyatta. Kagwanja nĩ araiga atĩ William Ruto nĩwe wabangĩte ũrĩa kana agacora ũrĩa gũthiĩ kũrĩa Ishaweri nĩgetha agerie gũcokia uge wake ũrĩa ũthirĩte biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. O Kagwanja nĩ aroiga atĩ President William Ruto nĩ mũteti mũũgĩ mũno, koguo abangĩte akiuma Ishaweri marĩkia kũhũrwo mbica egũka amũrĩtie andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na abangĩte ũrĩa egũkorwo akĩamũra andũ arĩa mangĩoneka karĩ arata Uhuru, nĩgetha mbica yumĩre na mbica yonekane karĩ Uhuru rĩu waingĩria andũ aya thirikari-inĩ, nĩgetha kuonekane ka Uhuru akorwo akĩingĩra thirikari-inĩ o ta ũrĩa Raila Odinga ekĩte. No Uhuru ararĩtie mĩario yake o rĩrĩa aya atatũ mareragwo atĩ nĩwe wakorwo akĩmaingĩria thirikari-inĩ marakorirwo makĩhĩtithio. Nĩ ta Uhuru arendaga kuga we ndarĩ maũndũ-inĩ macio aracio marathiĩ gwĩ thirikari-inĩ, acio nĩo maretwarĩte. Andũ aingĩ nĩ maroria timing, gĩtũmi kĩa Uhuru kwaria o hĩndĩ ĩrĩa aya atatũ maracoka gũtuĩka nĩ mehĩtithio. Nĩ ta ndũmĩrĩri Uhuru aratũmaga acio rĩu niĩ ti ndĩmatũmĩte, acio nĩo metwarĩte thirikari-inĩ. Ndũmĩrĩri nĩ iroiga atĩ we Uhuru Kenyatta arĩ kũrĩa mwena wa Fred Matiang'i na atĩ arenda kũnyita Matiang'i mbaru hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i areharĩria gũkorwo agĩetha gĩtĩ kĩa president. Noho ndũmĩrĩri ingĩ nĩ iroiga atĩ Uhuru arenda gũkorwo akĩgucia Raila Odinga nĩgetha othe marũge mwena wa Matiang'i, othe makorwo makĩnyita mbaru Fred Matiang'i. Gũtuĩkaine kana ũhoro nĩ ũgũkinyanĩra, tondũ ririkane Raila Odinga akoretwo e mwena wa gĩthirikari. No ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ Uhuru nĩwe ũracora mĩcoro yothe ĩrĩa ĩracorwo nĩ Matiang'i, mĩbango yothe ya Matiang'i ĩrabangwo nĩ Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta gũtirĩ nganja mũndũ ũrĩa agakorwo
twanyitite mbaru tugikinya mwaka wa 2027 mundu ucio ni Fred Matiang'i giukane guthie na mbere na gukwira maundu maya na ngithi na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation. President William Ruto nirite ang'ethaniri yake meharirie wega na koiga ndarona mundu wa gucindana nake akoiga andu aria othe makarugumana nake akamahota uru muno mwaka wa 2027 na koiga nikio athondekire thirikari ya muungano nigetha agacirithie mĩeke yake ya gugathurwo mwaka wa 2027. President araragia kuria mwena wa Western guku nikuo egwikorwo icera-inĩ rĩa thikũ ithano nĩ icera rĩkĩambĩrĩirie na no rĩragĩthiĩ na mbere. Ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩũru gĩa kĩeha kĩa atumia atatũ arĩa moragĩtwo maũndũ-inĩ marĩa maroneka nĩ maũndũ megiĩ mĩnyogondanio ya wendo. Aya nĩ atumia atatũ moragĩtwo kũndũ gũtiganĩte. Ũmwe ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa akĩũragwo ahũrĩire ithe thimũ ũtukũ na akĩmwĩra nĩ kũragwo ndĩroragwo na nĩma no aragĩcokera gũkua. Ũthuthuria wa ikuũ ici no ũrathiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa mũtumia wĩtagwo Lydia Tokesi wa mĩaka 29 ũyũ nĩ mũrutwo wa Moi University. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa oimire kwao mũciĩ kũrĩa Dagoretti ũtukũ wa Januari 4 arorete o Gatonye na athiĩte gũcerera mwendwa wake Lydia. Kũratuĩka arendete mwanake ũyũ kana mũndũrũme ũyũ akeninĩra tondũ mwaka mũthiru Lydia na nĩ aroete ngombo, nĩ aroete rũni rwa bengi akagũrĩra mũndũrũme ũyũ ngari na aramũgũrĩire ngari nĩgetha mũndũrũme ũyũ akoragwo akĩhũthĩra ngari ĩno kũruta nayo wĩra wa taxi. Makoretwo mendũgũ kũratuĩka nĩ ya mĩaka 8. Nĩ kũratuĩka atĩ Lydia araire kwa mũndũrũme ũyũ no gũtimenyekaga ũrĩa gwathire. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ Januari 5 maũndũ monekaga me kawaida no nĩ gwakirĩte biũ. Ũtukũ ũcio wa Januari 4 maraire makĩhũra inanda rwĩmbo rwaraire rwĩ igũrũ no mũthenya ũyũ ũngĩ mweri 5 maũndũ nĩ makirĩte. Bamĩrĩ ya ikaranga nĩguo yambĩrĩirie gwetha Lydia nĩ monire atĩ hihi no ko ndagĩikaraga atacokete mũciĩ makĩambĩrĩria kũmwetha na thimũ no hĩndĩ ciothe mahũra thimũ thimũ matihotaga kũmũkinyĩra nayo. Makiona gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida magĩthiĩ kũra riboti kwa borithi kũrĩa Dagoretti. Oho nĩ macokire gwĩkĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa social media no ningĩ thutha wa thikũ mũgwanja meterera thikũ mũgwanja macaragia mũndũ ũyũ waũretwo Lydia. Thutha wa thikũ mũgwanja Januari 12 bamĩrĩ nĩ yerirwo ũhoro wa mwĩrĩ warogotetwo mũtitũ wĩtagwo Gataka Forest kũrĩa mwena wa Gatonye. Borithi nĩo macokire kwĩra bamĩrĩ ĩno ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ warogotwo na meranĩra mwĩrĩ ũyũ bamĩrĩ ĩkĩona no anga mũndũ ũyũ waũretwo Lydia. Na borithi meka ũthuthuria nĩ mathire nginya Gatonye kũrĩa gũkũ Lydia arĩire gũkũ kwa mwendwa wake na magĩkora mũndũrũme ũyũ nĩ arĩkĩtie gwĩthara nĩwe mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno. No borithi nĩ makorire mũcuba wa whisky, mũcuba wa njohi ndũrũ ĩrĩa kũratuĩka marĩire makĩgangara nayo Januari 4 hamwe na iratũ na nguo ciake. Oho borithi nĩ makorire tũmarũa, nĩ makorire kanoti karĩa konanagia atĩ Lydia na ũyũ warĩ mwene nyũmba ũyũ wathire na ngari atĩ makoretwo mena ndũgũ ya wendo. Borithi meka ũthuthuria makĩria nĩo macokire kũmenya Lydia nĩ arakombete mbeca, nĩ arakombete rũni rwa bengi akagũrĩra mwanake ũyũ ngari. No ko gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmire akĩũragwo gũtimenyekanĩte wega oragirwo atĩa. Thutha wa kiumia kĩmwe gĩtathirĩte borithi no marerĩtwo na magetwo ũhoro wa njũragano ĩngĩ. Hĩndĩ ĩno nayo nĩ mũirĩtu wa mĩaka 23 aretwo Nancy Bonke. Mwĩrĩ ũyũ ũrakorirwo ũtetwo tũbũri-inĩ twarang'ata maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ tũgũkinyia hau.